ciake cia watho iria atwanĩte. Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ, Awa, nĩnjĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we, ndiagĩrĩire nĩ gũcoka gwĩtagwo Mũrungu rĩngĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamakwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, ona ningĩ na ngoro iria iheraga na ikũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kwoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ
ũcio nĩguo ũtũmaga twarie. O tũkĩmenyaga atĩ we ũrĩa wariũkire Mwathani Jesũ nĩagacoka gũtũriũkia ona ithuĩ hamwe na Jesũ, na tũrũgame mbere yake hamwe na inyuĩ. Amu maũndũ macio mothe mekagwo no ũndũ wanyu, nĩgetha wega wa Ngai ũkĩingĩhagio nĩ kũheo andũ aingĩ makĩria. Ũtũmage ngatho onacio cingĩhio makĩria, nĩgetha Ngai agocagwo. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, gũtirĩ hingo tũũragwo nĩ hinya ngoro, ĩndĩ-rĩ, ona gwatuĩka atĩ mũndũ witũ ũrĩa wa igũrũ athiaga wakĩbuthaga-rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩ wa na thĩiniĩ athiaga wakĩrũhagio mũthenya o mũthenya. Nĩgũkorwo maũndũ maya mahũthũ tũthĩnagio namo-rĩ, no ma kahinda kanini nĩmo matũmaga tũreherwo o makĩria riri mũnene mũno ũtarĩ hingo ũtagathira. Tondũ tũtũũraga tũtacũthagĩrĩria maũndũ marĩa monekaga tiga marĩa matonekaga. Nĩ ũndũ maũndũ marĩa monekaga no ma ihinda, ĩndĩ maũndũ marĩa matonekaga nĩ ma gũtũũra tene na tene. Ngatho kũrĩ Ngai. Nĩtũgũtũria kwaya, gwĩtĩkĩre kũrũgama tũtongorio nĩ kwaya tũgatire. Yeah.
ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Mũthenya wa kiumia wa 14 thutha wa ũtatu. Ngai mwene hinya wothe na ũtũũraga hingo ciothe. Ũtuongerere ũhoro
rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo twagũthaitha na twakũhoya. Nĩtũkũririkana congregation ĩngĩ nene Mwathani, angĩ me mĩciĩ maratũigua na maratuona Mwathani. Ngai ũgĩtũhingĩria mabataro marĩa twĩnamo na ũtuĩke wa kũmaririkana. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtũkwenda kũneana ũrĩa ũratongoria service moko-inĩ maku. Ũthiĩ na mbere ũkĩmũheaga wĩra waku, ũthiĩ na mbere ũkĩmũheaga roho waku mũtheru, na nĩgetha atuonererie kũringana na ũrĩa wee ũkwenda. Tũgacoka tũkaririkana Mwathani ũrĩa ũgũtũhe kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkahoya kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ Mũthamaki mwene hinya wothe, nĩ tondũ nĩkĩo gĩtũmire tũũke ngoro citũ cihũtĩte na nĩikwenda kũhũrio nĩwe. Thengiũ ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa mũndũ o mũndũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tondũ twanakũhoya na nĩtũkũhoete mũno igũrũ ya situation ya bũrũri witũ. Na Ngai nĩ ũthiĩte ũgĩtũninagĩra Mwathani. We don't take it for granted that Mwathani nĩ ũthiĩte ũgĩtũhoragĩrĩria igũrũ rĩa mũrimũ ũrĩa wĩ kuo. Ona kaũntĩ itũ ĩgatarwo na gwatuĩka gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkuĩte, na gũtirĩ na mũndũ ona ũmwe wonete ũũru. Ngai nĩtũragũcokeria ngatho. Tũgakĩria na thirikari itũ moko-inĩ maku. Ĩyo ĩrathiĩ ĩgĩtuonagĩrĩria maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na ithuĩ tũgakũhoya o ũndũ ũmwe tu Mwathani. Ngai ũmwanagĩrĩrie njĩra ĩrĩa megũtuonereria, na nĩgetha twagerayo Ngai tũtikanatuĩke a kũũra na tũtikanatuĩke a kũhatĩrĩrĩka Mwathani. Tũkona ũthiũ waku Ngai wĩrutwo matu-inĩ. Nĩtũkũneana mĩciĩ itũ moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ andũ me mĩciĩ angĩ nĩ arũaru. Nĩ kũrĩ na andũ me mĩciĩ angĩ nĩ mathĩnĩtio nĩ maũndũ marĩa mathĩnagia andũ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Baba tũkahoya ũmaiguĩre tha na ũmonekanĩre kũringana na mabataro mao. Tũgacoka tũkahoya nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru Mwathani, ũyũ wegũrĩire na thakame ya mũrũgwo Jesũ Kristo hĩndĩ ĩrĩa mbirwo mũtharaba-inĩ na akiuga ũhoro nĩwathira. Ngai ithe witũ kanitha waku tũkawĩiga moko-inĩ maku, tũkamenya ona angĩtũtongoria Mwathani ithuĩ tũtingĩhota. Na nĩkĩo nĩtũraneana mũbicop witũ moko-inĩ maku, tũkaneana arĩa me rungu rwake moko-inĩ maku, na tũkaririkana ũrĩa mengeretwo ũtungata thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa St. Mark's Bũrũri. Tũkanengera na Reverend Francis moko-inĩ maku, na nĩgetha agĩtũtongorie Mwathani atũtongorie kũringana na ũrĩa wee ũkuona nĩguo kwagĩrĩire. Tũgacoka tũkaririkana arĩa me rungu rwake, arĩa makoragwo ma good examples citũ Mwathani, na nĩgetha onao magĩtũtongoria
mũthenya wa Thursday. Gũtungata icio ciothe ũguokĩte nĩ Reverend Canon James Kĩego wa Ndumbe, na nĩ tũronio nĩ family yake tũnyitanĩre na mũmahoya ũmũthĩ ũrĩa kwao Gĩkũmi hakuhĩ na ACK Kĩrangare thaa kenda. Mũthenya wa mathiko nĩtũkũmenyithio thutha-inĩ. Kama nĩ marorirwo makinyie thutha wa gĩthomo. Gĩthomo kĩa Mothers Christian Fellowship nĩyambĩrĩirie na nĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere gũkũ kanitha-inĩ o mũthenya wa Jumatano na kenda, na atumia nĩtũracererwo tondũ tũkoretwo tũkĩgetha thigĩ atatũ ya maingĩhĩte marĩa tũkana, nĩtũrerwo tũgĩtuĩke a kũnyitanĩra tondũ nĩtũhetwo wĩra ũcio nĩ Mwathani agoka tũkĩnyitanĩra makanitha-inĩ. Ciana cia Sunday school nacio nĩciarĩrĩirie gwĩka, no iria ciagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ciana cina mĩaka ĩtandatũ gũthiĩ na igũrũ. Na twana tũtũ rĩrĩa twaringirwo kuma mũciĩ, mũciari ũka-ensure mwana ũcio ena mask agĩũka kanitha-inĩ nĩ tondũ nĩkwagĩrĩire ũguo. Twĩna imenyithia ingĩ cia ikuũ. Nĩtũramenyithio nĩ family ya Mary Anthony Karori, gĩkuũ kĩa maitũ wao Mary Anthony Karori. Nĩtũrorirwo mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩre na gĩthomo kĩa macakaya kũrĩa Gatumumu Kagongo thaa inyanya. Mathiko magakorwo marĩ mũthenya wa Juma mweri ikũmi na kenda o mũciĩ Ndũngũ. Kĩmenyithia gĩkĩ kĩa gĩkuũ nĩtũramenyithio gĩkuũ kĩa Simon Kamau Mũnyua. Kwao nĩ Gathĩga Sabit, kwao nĩ Gathĩga village hakuhĩ na Kabaka. Marathiĩ tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ Aramithi mweri ikũmi na mũgwanja. Ningĩ cihana tũguo, twĩna marũa me haha nĩgũthikĩrĩria nĩgetha ũgĩkorwo he mũndũ ũĩ akĩmenya he marũa haha. Hena irũa rĩthomĩtwo kahinda kanene rĩgacokerwo kaingĩ ya Humphrey Kanyendia Kĩbara. Humphrey Kanyendia Kĩbara. Hena rĩngĩ ya Leslie Evans Kamau. Leslie Evans Kamau. Peter Gĩtwarie Kũmũ. Hena mangĩ haha Ventus Kariuki Mwaki, Festus Kariuki Mwaki na John Shege Mũthoni. Mwathani ũrathime tũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Thank you. Ndakaitwa appreciate secretary mkuu. Maũndũ wega. No kũmũririkania atĩ kĩrathi ũkanjĩrĩria Tuesday thaa kenda. Na mũndũ wothe wĩna mwana akamĩcigo tondũ mwarimũ auga nĩoka na mask tondũ maũndũ maya tũraiga kanitha-inĩ no tũkũiga tũgĩthomithia kĩrathi na maraigĩrĩrwo moko Novemba, koguo rĩu ũgũtĩra kiumia gĩkĩ ũhoro wake ũgũkinya hau agoka mwaka ũcio ũngĩ. Koguo please mwĩtĩkĩre tũtwarane hamwe nĩgetha makĩrute maũndũ marĩa magĩrĩire. Mahinda maya nĩtũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ o ta ũrĩa mwaiguire Sunday nĩtwarĩ na kĩamũro gĩa athuri. Athuri metagwo itugĩ mete atĩa? Atire maũndũ na tondũ nĩtwagĩire na itugĩ cia mũrigo mũthenya wa Saturday o ĩrĩ ĩngĩ, nĩ wega tũrenda gwĩta chairman wa kama nĩgetha oke aintroduce athuri acio na athuri acio metĩkĩre gũka haha na moke mena rwĩmbo. Nĩmũkũina rwĩmbo athuri, mũkamba kũina rwĩmbo mũcoke mũintroduce athuri arĩa maramũrirwo, arĩa makomishonirwo Saturday ya mweri ithano mekuo. Gũtirĩ ndĩrakĩmwona mwena thai aragirie gwitũ mũimbĩre haha mbere, mũkai haha mbere Ngai haha na mũige distance. mũke na mũige distance ya Ngai Mũka haha. haha na mũige distance. Gũtikae gũkĩruta mask. Ũine rwĩmbo. Oka Oscar. Ũkai athuri acio angĩ mamũrirwo tene tũinaga rwĩmbo gwa Ngai na thaba maya. Nĩ mũkwenda rũrĩkũ?
agwatie matawa tondũ Agwatie matawa ta atumia ciake. ĩĩ Nĩmekĩrĩrwo rwĩtwa rũu gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩĩgũka. Amba twendie ibuku na mabuku. watia athuri aya mũkuona haha mbere na angĩ matarĩ ho nĩo makombithĩtio mweri 5 marĩ gĩkundi kĩa 20 thĩinĩ wa diocese ya Mount Kenya South. Na gũkũ gwitũ Mũkũi St. Marks twarĩ athuri 21 21 na nĩo maratũmire kanitha acidikonarĩ ĩkorwo ĩ namba 3. Koguo nginya mageretie mũno na kĩrĩa ingĩmoria mbere yanyu, ũguo maretĩkĩrire gũthiĩ kwamũrwo nĩ moĩ kiugo kĩrĩa merirwo nĩ bishopu, mamenye kana mekũrora kĩrĩma kana mekũrora mũtharaba. Rĩu jaji o nĩo moĩ kĩrĩa megwĩtĩkia, nĩ mwamenya ũrĩa ndamini ũrĩa gũkĩhana thĩinĩ wa diocese. Kũrĩ membũri-inĩ cia kĩama na ndiretĩkia aya membũri-inĩ cia kĩama kũringana na ũrĩa merirwo nĩ mũbishopu atĩ ũrĩa ũkũigua ekwenda kũrũmĩrĩra kĩrĩma oime athiĩ ndakamũrwo, no ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũtharaba nĩ ekwamũrwo. Ũguo nĩ ngũmũrehagĩra mbere yanyu nĩgetha mũmone, tondũ kwambĩrĩria rĩu nĩ marĩroragwo nĩ kĩrĩndĩ, mĩthiĩre na mĩarĩrie na mĩgwetere ya maũndũ kuma ũmũthĩ mweri icio 5. Aya amwe nĩ megũka makue gĩtĩ gĩakwa, tondũ na niĩ nĩ ndĩragĩkũra
nao matuĩke maciamani, matuĩke masekretari, matuĩke matreasurer handũ ha ithe wao kana ũrĩa ũngĩ, na matuĩke secretary handũ ha heni. Mwathani akorwo atũkinyanĩirie mwaka ũcio. Gĩthurano nĩ kĩa next year 2021, Mwathani akorwo atacokete. Nĩkĩo ngũmera haya mbere yanyu nĩgetha muone andũ arĩa mamũrirwo thĩinĩ wa St. Mark's Mũkũyũ. Twarĩ na athuri 28 no acio angĩ matiahotire gũka tondũ ngwĩciria Mwathani ndarathimĩte mamũrwo mwaka ũyũ, arathimĩte hi mamũrwo mwaka ũngĩ wa 2022 kana 2021. Mwathani aroco. Ũguo noguo ngwendaga kũmũmenyithia thĩinĩ wa ũhoro ũcio, na mũmenye nĩ mamũrirwo, mwamwona na kũu mũgakĩmenyaga rĩu nĩ arĩithie a Mwathani, na nĩo megũka gĩkundi-inĩ gĩa kama matuĩke very strong, na nĩgetha kama ya Mũkũyũ nĩ muonaga thitũ-inĩ folk song nĩ twĩrĩra memory verse, na andũ amwe matihotaga kũmiuga, aya nĩo megũtũteithĩrĩria thĩinĩ wa gĩkundi gitũ. Mwathani aroco. Na ũguo kapteni. Thank you. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mũtigũrĩre athuri ake. For me and my house will serve the Lord. Atendie na nyumba yakwa tulitukanagira Joshua kero kama keta iye na nyumba yakwa yote tulitukanagira kai ona yote mwarena kai osio ni mambo ya kujamii tutonia dunia. Atendie na nyumba Mukage
nigetha Ngai atuĩke wa kũmũrathima. Mahinda-inĩ maya nĩ mega nigetha tũheane gĩcunjĩ gĩa 10. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 megũka haha mbere, nĩ hagĩrĩtwo tũstika mũndũ harĩa ekũrũgama nigetha tũhoe tũrĩ hamwe. Kwaya matũhe rwĩmbo tũinage tũikarĩte thĩ, na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 metikĩre kũrehe nigetha tũhoe tũrĩ hamwe.
kuria indo iria kũrĩ memenyi na irota na kuria aici matũikagia makaiya no mũigagĩre ũtonga igũrũ kuria indo itarĩagwo nĩ memenyi na itarotaga na kuria gũtarĩ aici matũikagia makaiya tondũ rĩ o kuria ũtonga waku ũrĩ nĩguo ngoro yaku nayo ĩkoragwo ĩrĩ. Mwathani arogocwo. Keitũwe nĩtwanyiha mbere-inĩ gĩtĩ gĩaku gĩa tha Jehova Ngai witũ tũrĩa ũtũraga muoyo nĩgetha ũtwarĩrie tũkwenda gũtĩa rĩtwa rĩaku Ngai ona gũkumia mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku nyingĩ iria ũtwendete nacio na nĩũtũhotithirie gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai na wana metha nĩgetha ũtũihũrĩre Mwathani ĩtĩkĩra gũtwarĩria na kiugo gĩaku nĩgetha kĩgĩe na kĩmeru ngoro-inĩ citũ na gĩtuĩke gĩa gũtũteithia tondũ kiugo gĩaku Ngai kĩigana tawe tũrekererie moko-inĩ maku Ngai ũhũthĩre Mwathani nĩgetha akinyie ndũmĩrĩri yaku ta ũrĩa wendete nacio ndungata ici ciaku ĩtĩkĩre kũmarathima ũkĩmarathima ona niĩ nawe akũrathima we nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Vitu ahote mahinda maya nĩ gũkoretwo kwĩna moritũ matiganĩte nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩokire gĩa COVID-19. Ngai witũ no akoretwo arĩ o Ngai kana tiguo?
wĩra ũcio nĩ kũgatha Ngai nĩ tondũ kuma rĩrĩa kanitha ciatuĩkire nĩ igũcoka nĩ tuonete impact ya kĩgongona kĩa Mwathani arogoco. Ũngĩrora wega rĩrĩa statistics icio iraheanwo kana rĩrĩa maraka ripoti nĩ atĩ namba ĩyo ĩthiĩte ĩgĩkaga atĩa, ĩgĩikũrũkaga, na ta ũrĩa kũhoetwo na njĩra nene nĩ tuonete Ngai agĩtũringĩra kĩama, nĩguo kana tiguo, ona ikuũ ithe citinyihĩte. Gũkũ guo tũhoete virus ĩyo ĩninwo hinya, nĩ ĩraninwo hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na no tũracoka rĩngĩ, na ta ũrĩa rĩrĩa twacokire Sunday ya mbere ndamwĩrire atĩ nĩ tũracoka rĩngĩ na hinya mũnene. We are coming back again with great power and anointing. Praise the name of the Lord. Ũndũ ũcio nĩ haitũ ithuĩ twĩkĩre hinya, tũmenye Ngai ekĩrĩte ũtonga wa kĩroho thĩinĩ witũ, egocithie thĩinĩ witũ, na twĩtĩkĩre ũtonga ũcio wĩ thĩinĩ witũ, Ngai arute wĩra thĩinĩ witũ, na nĩgetha tũtuĩke a kũgocithia Ngai. Gũkinyagĩra hĩndĩ ũndũ wa kĩhinda ta kĩu tũkoretwo tũkĩgerera, moritũ magĩkorwo me maingĩ mũno, na andũ magakinyĩra handũ mũndũ akona gũtagĩkinyĩte mũico, na akanjĩrĩria gũtuĩka hopeless. Mũndũ akangĩingĩra handũ ha kuona atĩ rĩu nĩ ndatorio, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makũrigicĩirie. Nĩ andũ aingĩ mũno mararĩhi mawĩra, matirĩ mawĩra. Nĩ andũ aingĩ mararĩ andĩke mawĩra, na maracoka marerwo rĩu ihinda rĩaku kumagara wambe gũthiĩ nĩ rĩrĩ, nĩ tondũ rĩu onawe nĩ ũrakĩona biacara ĩno nĩ ĩthirĩte. Economically bũrũri wothe, na to bũrũri wa Kenya, nĩ kũndũ guothe, sectors ciothe nĩ affected. Na kũndũ ũcio nginya indo iria tũhũthĩra cia kawaida cikagĩa goro, ona tũkagĩa na moritũ maingĩ, atĩ ona gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnini mũndũ arakorwo nakĩo ũrarora na gĩkĩ gĩtingĩigana, na wageria gũkĩgaya ona gĩgakorwo gĩtirateithia. Waikinyĩra hĩndĩ ya kũrwo nĩ hinya, waikinyĩra hĩndĩ ya kwambĩrĩria hihi gũcaria ũteithio na njĩra ĩngĩ, no ndĩenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ wĩre atĩrĩrĩ, tũrĩa thaburia ya 139 verse 13 and 14 yugaga atĩ Ngai akũmbire atĩ ona wĩ nda ya maitũ wanyu Ngai no waku, Mwathani arogocwo, atĩ agũcagũrie na agĩkwamũra hena gĩtũmi, na kũndũ ũcio wee ũmbĩtwo wĩ wa mwanya. You are fearfully and wonderfully made. Praise the name of the living God. Na kũndũ ũcio twamenya atĩ ithuĩ tũmbĩtwo tũrĩ andũ a goro na hinya, andũ mombĩtwo maiyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai, tũkeĩkĩra na hinya, na tũkamenya atĩ ona gatagatĩ ka maũndũ marĩa tũragerera, Ngai witũ no arataũkwo, Mwathani arogocwo, na arĩo gĩtĩ-inĩ. Tũtigakomererie iheo icio Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ nĩ ũndũ wa situations kana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũragera, tũrwo nĩ hinya, tũriganĩrwo Ngai atũmbire ena mũbango mwega. Wandĩki wa ibuku oigĩte atĩrĩrĩ, atĩ between seed and harvest is cultivation. Gatagatĩ-inĩ ka mbegũ na gũcoka kũgetha nĩ harĩ ũhoro wa kũrĩmĩra. Kũrĩmĩra nĩgetha tondũ rĩu kahinda gaka tũrahanda nĩ atĩ tũthiaga tũgekĩra mbegũ icio tĩri-inĩ, tũgekĩra thumu, tũgekĩra ona fertilizer, ona tũgacirĩmĩra na tũgacihe maĩ, kana ona tũgeterera kũrĩa, na tũthiaga na mbere gũcitungata nginya nĩgetha cigĩe na maciaro. Ũguo no taguo kĩheo kĩu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, atĩ kĩagĩrĩire kũrĩmĩrwo na nĩgetha gĩgatuĩka gĩa gũciarĩra Ngai maciaro. Ngai ndoigire atĩ ũkahanda kũrĩa ũkagetha kũrĩa ũhandĩte, no aminaga atĩrĩrĩ, ũkagetha wee kĩrĩa ũhandĩte. No ũgethe kĩrĩa ũtahandĩte? Aca, ũgethaga kĩrĩa wĩkĩte atĩa? Ũhandĩte na ũgakĩrutĩra wĩra nĩgetha gĩgatuĩka gĩa kũgĩa na maciaro. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ andũ arĩa managũteithia thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, na nĩgetha kĩheo kĩu gĩ thĩinĩ waku gĩtuĩke gĩa kwagĩrĩra. Acio nĩ aciari aku, acio nĩ arutani aku, acio nĩ arata aku arĩa manakorwo marĩ a goro thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, magakũmold na ũgatuĩka mũndũ wa mwanya, na ũkahota kũrealize treasure kana kĩheo kĩu kana ũtonga ũcio wĩ thĩinĩ waku, ũkahota gũkorwo wĩna maũndũ maingĩ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, nake Ngai akĩgocithia na iheo icio. Thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũyũ nĩ gũkinyagĩra handũ maũndũ maritũha, andũ makona atĩ no ta kawaida, kana ũkageria gũcaria ũteithio na kũndũ kũngĩ. Thaburia, thimo ya
tũgũkiugo gĩgũthometwo thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ mũrango ũcio wa kana, Korintho wa kerĩ mũrango wa kana mũhari wa mũgwanja ũkugaga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ ũtonga wa kĩroho wĩ nyũngũ-inĩ cia rĩũmba, nĩgetha kũmenyekage atĩ hinya ũyũ mũnene ũguo nĩ wa Ngai ti witũ. Ũtonga wa kĩroho wĩkĩrĩtwo nyũngũ-inĩ cia rĩũmba. Mĩrĩ ĩno itũ yũmbĩtwo na kĩ? Na tĩri kana na rĩũmba. Na kũu nĩkuo Ngai ekĩrire iheo icio. Ngai ndathutire gũciga ta ũrĩa twigaga indo thĩinĩ wa thebo kana gũciga thĩinĩ wa bank account. No Ngai acagũrire mwĩrĩ ũcio atũmire naguo agĩkĩra iheo icio, na nĩgetha tũcirutithie wĩra ci cia mwanya na cia goro, na nĩgetha iheo icio na taranda iria ekĩrĩte thĩinĩ witũ tũhote kũ-accomplish kana tũhote kũhingia na kũrĩkĩrĩria wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire. The unique giftings and talents crafted and designed for us to be able to accomplish the divine assignment within us. Koguo Ngai ekĩrire ũtonga ũyũ wa kĩroho thĩinĩ wa nyũngũ ici ciũmbĩtwo na rĩũmba, na nĩgetha tũgocithagie rĩĩtwa rĩake. Nĩkĩo tũgakĩũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga twĩire na twĩmene na tuone ta tũtangĩhota? Nĩkĩ gĩtũmaga tũkinyĩre handũ ha gwĩthikĩra ona tũgate kĩĩrĩgĩrĩro na tũkambĩrĩria gũcaria ũteithio na njĩra ingĩ maũndũ matangĩgũcithia Ngai? Thaburi ya 42 ũkĩthoma kuma verse 1 to 5 yaragia kuuga atĩrĩ, o ta thwariga ĩratheria ithima cia maaĩ, no taguo ngoro yakwa ĩrakũranĩria wega. Ngoro yakwa nĩ Ngai ĩnyoteire, o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. Nĩrĩ ngagĩkinya nyoneke harĩ Ngai. Maithori makwa matuĩkĩte nĩmo irio ciakwa mũthenya ona ũtukũ, ngĩikaraga o ngĩũrio akĩrĩ kũ Ngai wakwa. Kũrĩa andũ maikaraga magũcũthĩrĩirie makona ũhinyĩrĩrĩkĩte, na magakiugaga ũcio nĩ etĩkĩtie Ngai mũno, no magakĩona nĩ ũracaya na wĩna maũndũ maritũ makũrigicĩirie, magakĩhana ta mangĩgũthengera. Nĩho thaburi ĩyo ya 42 ĩroiga atĩ maithori makwa matuĩkĩte nĩmo irio ciakwa, atĩ andũ magaikara makĩũragia atĩ akĩrĩ kũ Ngai wakwa. Rĩngĩ megũgũcũthĩrĩria magagĩgũthirĩkia kana magakĩona kana mageterera ũthorio, no ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkũmenyithia kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩwagĩrĩirwo kũgũrwo nĩ hinya. Verse 4 ĩkuuga atĩrĩ, maũndũ maya no kũmaririkana ngĩmeciragia ngoro-inĩ yakwa, ngakĩririkana ũrĩa ndathiaga na kĩrĩndĩ gĩgĩcorithagia o nginya nyũmba-inĩ ya Ngai, tũrĩ na mũgambo wa gũkũngũiya na wa ngatho, tũrĩ o rũkundi rwa gũtinda thigũkũ. Haha nĩ harĩa tũkaga tũkagoca Ngai tũrĩ hamwe, tũkĩambararia Mwathani toguo tũkire mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkaitũra ngoro citũ na kũrĩ Ngai, tũkĩmwĩra nĩ agĩrĩire, tũkĩmwambararia na tũkĩmwĩra nĩ Ngai kĩhoti, tũkĩmũmenyithagia mabataro maitũ. Tigana na acio matigirwo na kũu kana acio magũthekagĩra, no nĩ atĩrĩ we nĩ ũmenyete thiri ya gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nĩgetha ũmũmenyithie mabataro maku. Gũtiramakania megũkĩũria kĩrĩ kũ Ngai waku ihinda rĩigana atĩa, no nĩ atĩrĩrĩ, mũthenya nĩ ũroka Ngai agĩgwĩkĩre hinya. Na nĩguo Daudi akĩũragia atĩ, we ngoro yakwa ũkĩinamĩte nĩkĩ, na nĩkĩ gĩtũmĩte ũcakae thĩinĩ wakwa? Wĩrĩgagĩrĩre o Ngai, amu no ndĩmũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa ũhonokio wa gĩthithi gĩake. Mwathani Ngai nĩ witũ arogoocwo. Ngoro yaku ndũkareke ĩiname, ngoro yaku ndũkareke ĩũrwo nĩ hinya kĩhinda gĩkĩ gĩa COVID-19. Ta wĩĩkĩre hinya ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ ũtonga ũcio wa kĩroho Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku wĩna hinya wa gũkũhotithia kwanjia maũndũ maingĩ na ma goro na ma bata. Ũrĩa we ũbataire gwĩka nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ ndwombirwo oro ũguo tu. You are not empty. God never created anyone empty. Mwathani arogoocwo. Efeso 2:10 yugaga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai, na tuombirwo thĩinĩ wa Kristo Jesũ, na nĩgetha tũrutage wĩra mwega wa kũgoocithia Ngai ũrĩa waharĩrĩirio mbere itũ nĩ ũndũ wa ũgooci wa Ngai. For we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared for us in advance to do. Na kũndũ ũcio nĩ wega kũmenya atĩ we wĩ wĩra wa moko ma Ngai. Ũrĩa twĩragwo ũhoro wa Mũrungu wanyu
tũkenagĩra wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire na nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Twĩneane kwĩ Mwathani maũndũ-inĩ maitũ mothe na tũthiage na mbere na kũmũgocithia, nake nĩarĩthiaga na mbere gũtũtungatĩra ona gũtũhothanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa Korintho ĩyo ya kerĩ, ũguo tũgũthomete kuma verse 4 nginya 7, ndungata ya Ngai Paul ĩratwandĩkĩra ĩgĩtũhithũrĩria ũhoro wa ũtonga wa kĩroho ũcio wĩ nyũngũ-inĩ cia rĩũmba, nĩgetha atĩ kũmenyekage hinya ũcio mũnene ũguo nĩ wa Ngai ti witũ. Ngai endaga kwĩgocithia na iheo iria ekĩrĩte thĩinĩ witũ, na ũndũ ũcio nĩ wega kuoyaga mweke na kũhingũrĩra Ngai ngoro yaku na nĩgetha akũhũthĩre egocithie thĩinĩ waku. Ũguo nĩ ta kuuga atĩ iheo iria cia Ngai ciĩ thĩinĩ witũ iraruta wĩra nĩ cia kũhingia wega wa Ngai, nĩ cia gũtũma wĩra wa Ngai ũgacĩre. Na ũndũ ũcio the treasure within us, kana kĩheo kĩu kĩa goro gĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, tũkĩrutithie wĩra nĩgetha Ngai egocithie. Tũkaririkanaga atĩ nĩ kĩheo kĩa goro gĩ thĩinĩ waku. Kĩheo kĩrĩa ndĩ nakĩo kana kĩrĩa ũcio ũngĩ nakĩo gĩtihanaine na kĩa mũndũ ũngĩ ũngĩ. Wee wĩna iheo ciaku, niĩ ndĩ na ciakwa, na ciothe iheo icio nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ci cia kũgocithia Ngai na nĩgetha Ngai agagĩtĩĩo na agagĩkumio. Rũke Ngai gĩgathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũmbĩtwo tũrĩ a goro, na ũndũ ũcio mwĩrĩ ũyũ witũ na nĩguo gwĩkĩrĩtwo iheo icio nĩ ũkinyagĩrwo hĩndĩ ũkarwara. Ithe tũrwaraga, tũmĩtaga matopepesu kana kĩndũ kĩũmbĩtwo na rĩũmba, nĩ kĩndũ fragile, nĩ kĩndũ kĩngĩenũkanga ũkĩhĩngĩcithania no ta ngirathi ũrĩkwa kana nyũngũ ũkĩhĩngĩcithanie kwenda waike atĩ. Na ũndũ ũcio nĩ wega kũmenyerera kĩheo kĩu gĩ thĩinĩ waku gĩkĩ-manifest na gũkũ nja, ũgakoragwo ũgĩka maũndũ marĩa marĩgocithagia Ngai na nĩgetha Ngai nake agatuĩka wa gũkĩgocwo. Kĩũria kĩrĩa ndĩrenda gũkũria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩ, nĩ ũmenyete kĩheo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku? Have you revealed the treasure that is hoarded up in you? Nĩ ũhũthĩraga kĩheo kĩu kũgocithia Ngai? Iheo nĩ cia mĩthemba mĩingĩ ona tũkĩambĩrĩria gũcitara haha tũtingĩrĩkia, na ciothe twagĩrĩirwo tũcicokanĩrĩrie ituĩke cia kũgocithia Ngai. Tũkamenyaga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ Ngai atũmbĩte tũrĩ a goro. Ũkamenyaga atĩ wee ũmbĩtwo nĩ Ngai hena mũbango mwega. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ maũndũ nĩ mokaga makaritũha, na rĩngĩ maũndũ marĩa ũreka ma o mũthenya ũkona matirakinyanĩra. Rĩngĩ nĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku kana biacara kana maũndũ marĩa hihi ũreka kana kau project ũrambĩrĩria hihi ũgakinya handũ ũkona ta karahotoma. Na kĩhinda ta gĩkĩ gĩa COVID-19 nĩkuo andũ rĩu mathiĩte hathara ĩrĩa nene mũno. Mũndũ ararĩ na kanyamũ thĩinĩ wa bank account agekora ndarĩ kĩndũ. Mũndũ ararĩ na tũindo tũingĩ aracokanĩrĩirie agakora ndarĩ, tuothe nĩ tũthirĩte. Mũndũ agakora hihi harĩa arerĩgagĩrĩra kana harĩa arĩumagaraga ha o mũthenya nĩ hatuĩkĩte ha kũũrwo nĩ hinya kana hagatuĩka hatirarehe ũteithio. Ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre atĩrĩ, kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtingĩgarũrwo nĩ maũndũ ũrĩa mahana. Ũrĩa nĩ harĩ kana ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩrĩrĩ, wee tarũria kĩheo kĩu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Nĩ ũhetwo kĩheo kĩa ũhonokio kĩrutithie wĩra. Nĩ ũhetwo kĩheo gĩa kũmenya kũmathia ũthiũ wa Ngai na nĩgetha maũndũ maya mangĩ mothe marũmĩrĩre. Tondũ nĩ wĩ formula ĩyo, mathia ũthiũ wa Ngai, wĩrutĩire na manathi itherũ na Ngai nĩ ekwĩonania. Na ũndũ ũcio struggles cia mũtũrĩre, they won't disqualify you to carry the treasure that God has invested within you. Ũkorwo nĩ ũragiginyana kana wĩna moritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, gũtirarigĩrĩria kĩheo kĩu gĩaku kĩrute wĩra. No gatagatĩ-inĩ ga kũgiginyana kũu-rĩ, kĩheo kĩu ta kĩrutithie wĩra na wone Ngai agĩka maũndũ ma goro. Thĩinĩ wa Roma 12 verse 2 wega atĩrĩrĩ, ndũgakĩae kũnyitana na maũndũ ma gũkũ thĩ na wĩyohanie namo, no nĩ atĩrĩ ta ikaraga ũkĩyerohagia ngoro yaku na ũgĩkĩraga hinya nĩgetha ũhote kũ-prove wendi wa Ngai wĩrĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ wendi wa Ngai ũrĩa mĩtũrĩre itũ, wa mbere wendi wa Ngai nĩ mwega. The will of God is good. Mwathani arogocwo. Wendi wa Ngai kũrĩ o ũmwe witũ nĩ tũikarage tũkĩmũcokagĩria ngatho ona tũkĩmwambararia nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Wendi wa Ngai wa
thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũguo twahota gũtaũkwo wendi wa Ngai na iheo iria ekĩrĩte thĩinĩ witũ, tũkamenyaga atĩ thĩinĩ witũ kwĩna kĩheo gĩa gũtũũrania. Mwathani arogocwo. Inside you is the treasure of victory and success. Mwathani arogocwo. Tiga kwĩona tondũ no ũkorwo wĩna qualifications nene. Ti kuga atĩ no mũhaka ũkorwo ũthiĩte cukuru wĩna degrees and all these. Nĩ njega na nĩ ũndũ mwega wa qualifications. No tamenyaga kĩu kĩa goro Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku atĩ no ũkĩrutithie wĩra. Ngai akũrute kuma point A nginya point B agũtuĩte mũhotani. Thĩinĩ waku kwĩna kĩheo gĩa gũtũũrania. There is that treasure of overcoming and winning. Kwĩna kĩheo gĩa gũtũũrania na kũhotana nĩ tondũ Ngai nĩ akũmbĩte wĩ wa mwanya. Thĩinĩ waku ũririkane gatagatĩ-inĩ ga kĩng'ũki gĩkĩ, ũririkane nĩ atĩrĩrĩ atĩ we Ngai agũtuĩte ũkorwo wĩ mũtwe no ndũrĩ kĩ. You are not the tail. You are the head, not the tail. Ngai agũtuĩte mũtwe no ti mũtino. We ndũrĩ wa kũrithia, we ndũrĩ wa gũtorio atĩ mũkaigũkanio nini. Bara cioka we ndũrĩ wa kwenyenio tũrĩa twahunjĩirio nĩ kaptĩini hĩndĩ ĩngĩ atĩ twake nyũmba citũ mũthingi mũrũmu kĩ, twake igũrũ wa kĩ, ũrĩa gũtangĩka atĩa. Ũkaririkanaga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ waku kwĩna kĩheo kĩa goro, na koguo ndũkae gũte kĩĩrĩgĩrĩro. Ũririkane Ngai nĩ akwendete. Ndũkanareke mũndũ akũire akĩringithania history yaku kana akĩrora mũtũũrĩre waku wa hĩndĩ ĩyo ya tene. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ambia kũringithania mũtũũrĩre waku na kũrora history yaku, ũrĩa ekaga nĩ kũhingĩrĩria iroto ciaku, nĩ kũhingĩrĩria ũhoti waku, akuonithia ndũngĩhota. Na nĩkĩo twathoma thĩinĩ wa verse 16 ĩroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa verse 16 ĩroiga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo-rĩ tũtirĩ hingo tũũragwo nĩ hinya ngoro, ĩndĩ-rĩ ona gwatuĩka atĩ mũndũ witũ ũrĩa wa na igũrũ athiaga wakĩbuthaga, mũndũ ũrĩa ũngĩ wa na thĩinĩ athiaga akĩerũhagio mũthenya o mũthenya. Nĩ gũkorwo maũndũ maya mahũthũ tũthĩnagio namo-rĩ, rĩu nĩ ma kahinda kanini, nĩmo matũmaga tũreherwo o makĩria thiri mũnene mũno ũtarĩ hingo ũtagathira. Verse 18 ũkauga tondũ tũtũũraga tũtacũthagĩria maũndũ marĩa monekaga tiga marĩa matonekaga. Nĩ ũndũ maũndũ marĩa monekaga no mahinda inini, ĩndĩ marĩa matonekaga nĩ ma gũtũũra tene na tene. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio ma na thĩinĩ, kĩheo kĩu gĩaku gĩtionekaga na maitho ma mũndũ, no ũndũ ũrĩa wa goro wagĩrĩirwo nĩ kũmenya maũndũ macio matonekaga na maitho, mau nĩmo Ngai ahũthĩraga gũkwambararia ona gũtũma rĩĩtwa rĩake rĩgocwo. Ũngĩcoka thĩinĩ wa verse 8 kuuga atĩrĩ, nĩ tũhatĩkagwo na mbarĩ ciothe na ihinda ta rĩrĩ, kana tiguo kũhana. Andũ makona rĩu andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkire mũno nginya iheo ciao ikaga kũruta wĩra. Ũgathiĩ na mbere gũthoma kuma hau verse 8 nĩ gũkora atĩrĩrĩ atĩ no tũhatĩkagwo na mbarĩ ciothe no tũtihingĩrĩirio, tũrigagwo nĩ ũrĩa tũgwĩka na no ti nginya tũmene, tũthingatagwo no tũtiganagĩrio, kũrũndwo nĩ tũrũndagwo na tũtininwo biũ o nĩ twĩhokete Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya ma COVID-19 andũ nĩ ahatĩke, nĩguo kana tiguo? Warora ũkona rĩu maũndũ mothe maritũhire, ngiri ĩmwe rĩu ĩhana ta ciringi 100, ona ndĩrĩ ũndũ ĩreka mũnene. Ũgakora andũ rĩu marũndĩtwo, no rĩu kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ atĩrĩrĩ, tũtiũrĩtwo nĩ hinya. Verse 10 ĩkauga tũtuire hingo ciothe tũtitikaga mĩĩrĩ-inĩ itũ ũhoro wa kũũragwo kwa Jesũ, nĩgetha muoyo wa Jesũ onaguo wonekage o mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ũmũthĩ noka gũkũmenyithia atĩrĩrĩ atĩ kĩheo kĩu kĩa goro Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku ti gĩa kũrehe hathara, no nĩ gĩa gũtũma rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo. Ngai witũ aroheo ũgooci. Na kwa ũndũ ũcio hũthĩra kĩheo kĩu ũgocithie Ngai. Andũ no makũmene, ona arĩa mũciaranĩirwo nao ona no makwagĩre kĩene, ta ũrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Judges, na nĩyo mũthiĩ ndĩkĩrĩirie. Tũthomire rũgano rwa mwanake wetagwo Jefitha, ũrĩa gwakinyĩrĩire hĩndĩ arĩa maciaranĩirwo nao kana kũrĩa maitũ wao wahikĩte makĩmũingata. Ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai kĩroiga
atĩ Jefitha arĩ njamba yarĩ ya ita, na nyina atĩ arĩ mũmaraya. Nake Jefitha ũcio aciarĩtwo nĩ Gileadi. Ũgathiĩ na mbere kuona atĩrĩrĩ atĩ Jefitha we agĩũkĩrĩrwo nĩ brothers ciake makĩmũingata makĩmwĩra atĩrĩrĩ, we ndũkagwata igai thĩinĩ wa nyũmba ya ithe witũ nĩ ũndũ wĩ wa mũka ũngĩ ũtarĩ maitũ. You are a son of another woman. Makĩmũingata makĩmwagĩra kĩene. Na kĩo kĩa Ngai gĩthiaga na mbere kuuga ũngĩthoma thĩinĩ wa verse 3 atĩ nake Jefitha akĩũrĩra ariũ a ithe agĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Tobu, na kũu Jefitha akĩũnganĩrwo nĩ andũ matarĩ kĩene mĩũkũ magatwarana nake. Arũmagĩrĩrwo nĩkĩ? Kĩo kĩa Ngai kĩoiga ũngĩthoma from verse 1 atĩ arĩ njamba nene ya ita. Koguo harĩ na kĩheo kĩarĩ thĩinĩ wa Jefitha gĩtonagwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nake, na magĩkinya handũ makĩmũingata agĩthiĩ makĩmwagĩra kĩene. No kĩo kĩa Ngai gĩkageria gwĩkĩra mũhũri kĩheo kĩrĩa Jefitha arĩ nakĩo, atĩ kũrĩa athire kũndũ kũhana ta street-inĩ ya Nairobi orĩra brothers ciake atĩ arũmagĩrĩrwo nĩ andũ matarĩ kĩene, tondũ nĩ monire he kĩndũ kĩega mangĩgaya kuma he Jefitha. Mwathani arogocwo. Ngai arokũhe wendo ta ũcio. Acio monaga ũtarĩ kĩene atĩ hĩndĩ ĩmwe no magagũcaria. Mwathani arogocwo. Atĩ kũrĩa ũrĩthiaga Ngai arĩkũheaga favor. Atĩ arĩa wacemania nao makona he kĩndũ kĩega kĩngiuma thĩinĩ waku, na nĩgetha matuĩke a gũka gũtamba kana moke a kwĩgaĩra. Na kũndũ ũcio rĩrĩa athire agĩtukana na andũ mahana cũkũra makĩmũbuata tondũ nĩ monaga ĩno nĩ njamba ya ita na no ĩtũteithie. Ũngĩthoma thĩinĩ wa verse 4 kĩo kĩa Ngai kiugaga andũ metagwo Amoni mahũraga kana mathũaga na Isiraeli. Na kũndũ ũcio hĩndĩ ĩgĩkinya Amoni kana Ammonites magĩũkĩra Isiraeli, na andũ aya kũrĩa Gileadi makĩririkana he njamba ĩmwe itũ ya ita yathire yarĩ na kĩheo kĩa goro. Na kũndũ ũcio makĩũngana marĩ athuri ndundu nene makĩũngana makĩrũmĩrĩra Jefitha o kũrĩa arĩ magĩthiĩ kũmwetha. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ arĩ na kĩheo kĩa goro kĩarĩ thĩinĩ wake. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa verse 6 tondũ nĩguo kĩo kĩa Ngai kĩroiga, na gũgĩtuĩka atĩrĩ nĩ verse 5, na gũgĩtuĩka atĩrĩ atĩ rĩrĩa ciana cia Amoni ciaitĩkire kũrũa na Isiraeli, athuri a Gileadi magĩthiĩ kũgĩra Jefitha oime kũu bũrũri wa Tobu, nao magĩkĩra Jefitha atĩrĩ, ũka ũtuĩke mũnene witũ nĩgetha tũkahũrane na ciana cia Amoni. Nake Jefitha agĩkĩra athuri acio a Gileadi atĩrĩ, githĩ mũtiathũrire mũkĩnyingata nyume nyũmba ya baba, na rĩu-rĩ nĩkĩ gĩatũma mũke kũrĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa mwanyarirĩka? Mwathani arogocwo. Hĩndĩ nĩĩkinyaga arĩa monaga we ũtarĩ kĩene magabatario nĩwe, makoragia ng'ania witũ athire. Mwanake ũrĩa tũrutaga nake wĩra arĩ wa bata, angĩ marabutirwo wĩra oro ũguo, no nĩ andũ very resourceful. No hĩndĩ nĩĩgũkinya nĩto marĩbatarania tondũ mena kĩheo kĩa goro thĩinĩ wao. Ona gatagatĩ-inĩ ka arĩa marĩ arathaku mũno magĩkwamũka nĩ tondũ hihi Ngai nĩakũmanifest mũno, makĩona tũtarĩ kĩene makiuga ũcio tigana nake, ũcio nĩtũrĩkĩtie nake. Ririkana mũthenya wa ũmũthĩ kĩheo kĩu wĩna kĩo kĩa goro Ngai ndarĩkĩtie nake. Mwathani arogocwo. Atĩ no magoka gwĩka atĩ ta athuri aya na andũ a Gileadi magĩũka gũbuata Jefitha o kũrĩa street-inĩ, na nĩgetha oke atuĩke ũteithio wao akahote kũhũrana na andũ acio megwĩtwo Amoni. Ũngĩthoma thĩinĩ wa verse 8 rauga atĩrĩ, nao athuri acio a Gileadi magĩkĩra Jefitha atĩrĩ, ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte tũgũcokerere nĩgetha ũtwarane na ithuĩ tũkahũrane na ciana cia Amoni, na nĩwe ũgũtuĩka mũnene witũ wa gwathaga andũ othe arĩa matũũraga Gileadi. Makĩrora makĩona ũyũ to mũingatire hatarĩ gĩtũmi. Weaknesses iria monete hici na Jefitha, icio nĩcio Ngai ahũthĩrire igĩtuĩka strengths ciake na igĩtuĩka cia gũteithia andũ a Isiraeli kũhoota Amoni. Na kũndũ ũcio tũkama tũkona atĩ Jefitha we agĩĩtĩkĩra gũtwarana na andũ acio athiĩ nĩgetha akarũe nao. Ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ ũũ atĩ Jefitha arĩ very passionate, arĩ mũndũ weharĩirie na wahoyaga Ngai. Tondũ no ũngĩthoma nginya ũtwarĩkinya verse 18, ũyũ nĩ mũndũ warongoragia Ngai, ũyũ nĩ mũndũ wamenyaga hinya
kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩ Ngai wamũhũthĩra. Na kũndũ ũcio na disappointire andũ acio kana athuri aya angĩ aya. Arĩ mũndũ warĩ na ũcamba. He was courageous to risk. Mwathani arogoco. Hihi we mũthenya wa ũmũthĩ ndiĩ kana no ũkorwo na passion ta ĩno ya Jefitha. Atĩ ũrĩkĩtie kũingatwo no kagĩrwo kĩene, andũ magacoka makaririkana he kĩndũ kĩa goro kĩngiuma thĩinĩ waku na magamũbuata. Jefitha was courageous to risk. Arĩ rĩndĩ ona kũrĩha thogora. Ndiũĩ kana ithuĩ nĩtũhotaga gwĩtĩkĩra kũrĩha thogora wa maũndũ marĩa tũragerera nĩgetha Ngai egũcithie thĩinĩ witũ. Nĩ tondũ it's not bread and butter thĩinĩ wa mũtũrĩre. Angĩkorwo Kristo we mwene nĩathĩnire na nĩathĩnirio na akĩnyarirwo, who are we not to suffer? Ũndũ ũmwe wa bata twagĩrĩirwo kũmenya nĩ atĩ nĩtũĩ hitho na nĩtũĩ harĩa kĩĩrĩgĩrĩro gitũ kĩrĩ mũtharaba-inĩ. Ethebekaga mũtĩ-inĩ wendo na thayũ ikanjoya na ũtheri wakwa mũingĩ ũkanjagare hau mũtĩ-inĩ tũre gũcaga Ngai nginya ũreka hurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ũndũ ũcio Jefitha nĩamenyete thiri we hinya wake woimaga kũrĩ Ngai na ũteithio wake wothe ehokete Ngai. Na kũndũ ũcio na agĩtongoria ciana cia Isiraeli kũrũa na Aamonites kana Amoni, we arĩ na hinya woimaga kũrĩ Ngai. Nĩamenyaga kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩ kĩa goro kĩrĩa Ngai ekĩrĩte na nĩgetha amũhũthĩre na nĩgetha atuĩke wa gũteithia Aisiraeli. Na faina nĩtũrona akĩiyũkia maũndũ marĩa mamwĩrire makĩmwĩra we ũgũtuĩka mũnene witũ, we nĩwe ũrĩtũtongoragia. Na kũndũ ũcio ũhinyaru wake ũgĩtuĩka ũteithio wake na akĩrũa mbara akĩhotanĩra andũ aya. Mwathani Ngai nĩ witũ arogocwo. Ndiũĩ kana we mũthenya wa ũmũthĩ nĩwĩharĩirie kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ maku mothe. Ndiũĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ nĩũtuĩte itua rĩa kwĩhoka Ngai ona kũmũcũthĩrĩria nĩgetha akũhe hinya wa gũtooria maũndũ marĩa maroka. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuk, ũgĩthoma thĩinĩ wa Habakuk, kiugo kĩa Ngai kĩaragia ũhoro wa ndungata ĩno ya Ngai yetagwo ya Habakuk, ũrĩa augire atĩrĩrĩ, atĩ ona kũngĩtuĩka nĩtũgũthoma from verse 17. Nĩ ũndũ rĩ, ona mũkũyũ ũngĩtuĩka ndũkũruta kĩro ona kana mĩthabibũ ĩciare maciaro, naguo wĩra ũrĩa ũrutĩirwo mũtamaiyũ wage umithio, nayo mĩgũnda yage gũciara irio ciayo, ningĩ rũũru rwa mbũri rũniinwo kiugũ gĩtigwo ũtheri, ona ciũcugũ cia ng'ombe ciage ng'ombe irĩ kuo. Ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo rĩ, niĩ no gũkenanga ngenera Jehova. Njanjamũke ngoro nĩ ũndũ wa Ngai wa ũhonokio wakwa. Jehova Mwathani nĩwe hinya wakwa, nĩwe wĩkagĩra magũrũ makwa ihenya ta marĩ ma mũgoma wa thwariga, akandũgĩria ngerage kũndũ gwakwa kũrĩa gũgũtũũgĩru. Mwathani arogocwo. Habakuk ũrĩa ũkenagia nĩ atĩ arũthĩrĩire akĩona atĩ ona mbũri ciake ciothe ciathira, indo iria ciothe arĩ nacio ciaga, ona acũthĩrĩria kuona indo ciake ciothe ta cithirĩte, ona andũ mamũcũthagĩria hihi makĩmũthekerera, wĩiguire atĩ egũtũũra ehokete Ngai, acanjamũkĩte ngoro-inĩ yake nĩ ũndũ wa Ngai ũhonokio wake. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩu nĩkĩo ndĩrenda gũkue mũthenya wa ũmũthĩ. Gatagatĩ-inĩ wa maũndũ macio mothe, ũhũthĩre kana gũthiĩ na mbere gũcanjamũka ngoro-inĩ yaku nĩ ũndũ wa ũhonokio wa Ngai. Ũmenye atĩ Jehova nĩwe hinya waku. He will make your feet like the feet of a deer and he will enable you to climb to greater heights. Mwathani Ngai nĩ witũ arogocwo. Kĩheo kĩu kĩhũthĩre. Ngai egũkwandandũra, agũtũme ũthereme, atũme mĩhaka yaku ĩtuĩke ya kwarama, nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua. Na kũndũ ũcio ũmenyage wĩ wa bata na wĩ wa goro. Gitithia kĩheo kĩu gĩa kwĩra, pour out what you are carrying on the inside and begin to make positive impact to glorify God. Hũthĩra kĩheo kĩu ũgocithie Ngai. Kotangĩmenya wĩ wa goro na ũmbĩtwo na mũhiano mwega na Ngai ena mũbango mwega igũrũ waku. We thĩinĩ waku nĩ ũkuĩte hinya, thĩinĩ waku wĩna hinya wa kũrũgamia ona makũmbĩ, nĩ tondũ Ngai nĩakũhete hinya na ũhoti.
Andũ no magũcũthĩrĩrie your outward appearance. Andũ marore vessel. Tumĩta outward appearance nĩyo vessel. People may focus on the vessel instead of the beauty and spread up the treasure that is inside. No thĩinĩ waku kwĩna ũtonga wako. No marore mone vessel kana makwagĩre kĩene na ũndũ wa maitho. No ũndũ wa goro nĩ atĩrĩrĩ. Reke tũmabũrore. We always look at you and judge you based on the work of your vessel, the mistakes of your vessel, and disqualify the potential of your treasure. Na maambie kuona tũtangĩhota. Jephthah we ndacũthĩrĩirie. Jephthah akirĩrĩrie tu kwĩhoka Ngai. Ona kũrĩa Mispa atũraga aragia ũhoro wa ũhotani wa Ngai ũgĩthoma tondũ tũthomire hau verse 18 na ndio nyuma ya kũrĩkia. Andũ no mendete gũkũharũrũkia nĩgetha ũgwe hau mbere. Maamũra makandimaya kana makĩerirĩria no ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ. O marageria gũkinyĩra hau ũkinyĩte tondũ we wĩna kĩheo kĩaguo. Ũguo ũkamenyaga wĩ wa bata na wĩ wa ũrĩkia na point ithatũ iria ndĩrenda tũinũke nacio. 3 points that I want you to carry home. For you to be able to manifest your treasure kana kũhota kũrutithia kĩheo kĩu gĩaku wega. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa gwĩthuthuria. Tũmĩta self-evaluation. Rĩu kahinda kaya gaka ga COVID-19 wĩthuthurie uge rĩu wĩte kamũcemanio wa gĩthũngũ nĩguo tũkugaga. Wĩevaluate wone atĩrĩrĩ Ngai anyumbire ĩna mũbango na anyumbire hena mahĩtia. Na kũndũ ũcio wĩte kamũcemanio ũmenye we thĩinĩ waku nĩ kĩheo kĩrĩkũ kĩu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku ũkĩrutithie wĩra. Know yourself better. Na wĩmenye wega biũ. Ũmenye atĩrĩrĩ yes Ngai anyumbire he had a purpose. And therefore, wamenya atĩ Ngai akũmbire hena mũbango rĩ nĩ atĩa mwega ingĩhota gwĩka. What am I good at? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega ingĩhota gwĩka nĩgetha ngocithie Ngai. Rora thĩinĩ waku no ũrore kĩrĩa Ngai agũbangĩire. Tugaga thĩinĩ wa Jeremiah 29:8 atĩ Ngai ena mĩbango mĩega igũrũ ritũ, mĩbango ya gũtũtheremia, mĩbango ya gũtũma rũciũ rwitũ rũkagĩrĩra. Ũkamenyaga wĩ wa bata. Ũmũthĩ ngwĩre we-evaluate wĩkĩre hinya uge atĩrĩrĩ I can become what God called me to become. Atĩ no nduĩke kĩu Ngai augĩte ndĩgatuĩka. Just evaluate yourself. Tũramĩta self-evaluation. Wĩcokanĩrĩrie wega uge ndĩna mĩhũmũ ya mũndũ I have a reason to marry. Ndĩna hinya wa mwĩrĩ nĩhotire gũka nĩndĩroimaga nĩndĩraigua wega na nĩndĩreciria wega ndĩna kĩheo kĩa goro. You are fearfully and wonderfully made. Wahũthĩra iheo icio you evaluate yourself, make use of the giftings na ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ maũndũ ma goro me mbere yaku. Point number 2 ni self-acceptance. Kwĩĩtĩkĩra. Wona weĩtĩkĩra rĩu haha nĩ hotĩ. Tiga kũnyarirwo nĩ macio mangĩ. Tiga kũrora neighbor yaku nĩguo nĩ hinya tondũ nĩ aragĩire kĩndũ fulani. Ndakũririkanirie rĩrĩa twaragia ũhoro wa kũmathia thamaki wa Ngai. Wona neighbor yaku nĩegũka ũndũ kĩega na Ngai amwelevate ũmenye nawe nĩwe next. Nĩtuo tũkire. Ũguo angĩkorwo neighbor yaku kana ũcio mũrata waku Ngai nĩamũringĩire ciama na ririkana atĩrĩrĩ atĩ rĩu naniĩ nĩ niĩ next. Ngai nĩngwetereire nĩgetha ũningĩre kĩama. So wĩĩtĩkĩre na wĩyende. Accept yourself and love yourself. Ũrakĩrira nĩkĩ? Why regret the way you are? Why do you demean yourself? Ũtuĩka discouraged nĩkĩ? Yes, nĩmakwĩra wĩrutĩre wĩra nĩkwa handũ tugaga atĩ nĩkwa ringainga atĩ nginyĩte thĩ na rĩu nĩguo andũ mahũthĩra ciugo cia kuuga. Wega nĩ kũmenya atĩrĩrĩ atĩ Ngai ena mĩbango mĩega igũrũ rĩaku. Tiga kwĩringithania na mũndũ ũcio ũngĩ wĩ kĩrĩa Ngai augĩte we ũgatuĩka na no kũrĩkinya. Ihinda rĩa Ngai rĩeka atĩ God's appointed time is the best. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya ũrĩa ugĩte kĩrĩa ũgatuĩka kĩu nĩkĩo ũgatuĩka. You are exactly what God intended you to be. The future of your treasure is bright. Rũciũ rwa kĩheo kĩu gĩ thĩinĩ waku nĩ rwa goro kana ti rwa goro. Tuĩka na nĩ mwaku nĩ gũcũnga gĩakwa no kwĩharĩria. Rũciũ rwaku nĩ rwa goro, rũciũ rwa kĩheo gĩaku nĩ rwa kĩ? Nĩ rwa goro. Point number 3 na nĩyo ũkũrĩkia nayo self-development. Ya mbere tuiga nĩ self-evaluation. Gwĩthuthuria. Ya kerĩ tuiga self-acceptance. Kwĩĩtĩkĩra ũguo tũhana tũmenye atĩ ona situation ciaritũha ũmũthĩ nĩ kwagire mũgate ona cia
through ya mwisho ndio tuiga self development oro wa gwikuria ni kuruta wira na kiyo it's all about diligence, it's all about working hard na kwirutaniria na wakati ucio Ngai akuhe as long as wina mihumu ya muoyo na wina hinya na uhoti wa kumagana na guthie ugacaria ikaguo tiga guikara hau uhinyirirekete aiko wina moko na ni urahota gwika maundu teko undu ucio munini Ngai agikuhotithia urehe uteithio thiini wa gikaro giaku urehe uteithio thiini wa family yaku ona utuike wa goro tiga gwitikira guikara o hau na ngari ikiremera handu ndoro-ini ta hindi no kurari ndoro ndiona mundu agitigania ngari gakoiga guikara tuonaga mundu ekani acaragia uria ngari ĩyo ĩkumangi ndoro-ini kindu kiu nĩ kĩahota gĩgĩtiga o ũguo the same situations cioka ciĩ nditũ tiga gũikia moko nĩguo wambie gwĩciria ũhoro wa maũndũ mangĩ na ndawa na kĩ na kwambia ũhoro wa kwĩeheria muoyo kana kuma gĩikaro kĩrĩa ũrĩa atĩ tondũ ndingĩhota gũkirĩrĩria na wĩcirie ũrĩa ũngĩofa solution to that problem nake Ngai nĩegũtuĩka ũteithio so refuse to be stuck where you are. Develop yourself, develop your treasure na wagerie kuacquire more skills iria cingĩkũhotithia kũhota gwĩka maũndũ marĩa Ngai aharĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, mimi na wewe Bwana, mimi na wewe, mimi na wewe Bwana, mimi na wewe Bwana, twende mbinguni nawe, twende mbinguni, twende mbinguni nawe, twende mbinguni Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono, yake ya kunisha mkono, ahote kukutangulia, ahote kukunyenyewea kile nini Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono. Leo ni kwenda kuitwa muthenya w'umuthi ni Kristo atuĩke wa gũteithia na kwambĩrĩria mũtũrĩre nĩgetha ũhote gũtaũkĩrĩria ekĩrĩte thĩinĩ waku ũrĩa nĩkĩo gĩtũtuka tũmwathe ũthiũ wa Ngai mbere na mangĩ mothe nĩmegwĩka atĩ ũguo angĩkorwo nĩ ũkwenda Ngai agwĩkĩre no wega kwamba tũmwathe ũthiũ nĩgetha iheo icio ci thĩinĩ waku atuĩke wa gũcikinyĩra. Twote rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũteithia Mwathani gwĩthuthuria, tũteithia Mwathani kwĩĩtĩkĩra, tũteithia Mwathani ona gwĩkũria, ona kũmathia ũthiũ waku mbere. Tũgũtĩa rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tondũ Jefta weka ithe witũ nĩ ũndũ wa gũkwĩhoka na gũkwĩrĩgĩrĩra nĩ wamũhũthĩrire na agĩtongoria ciana cia Isiraeli makĩhota Amoni. Ithe witũ na mamũmenete mũno na akaingatwo nĩ andũ ao magĩcoka kuona kĩheo kĩa goro kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake. No tũteithanie na iheo iria ciĩ thĩinĩ witũ Mwathani tũcirutithie wĩra ona tũtũũre tũrĩ aku tondũ ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene. Twakĩrekeria moko-inĩ maku ũtũgitĩre na ũtũtongorie na ũtugi waku mwega na tũtwarage indo ciothe na ũteithio waku makĩria ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ no makĩria tũteithie tũkũre tũmenyete ũhoro waku wa ma tukumana tũrĩ gũkũ thĩ na tukona muoyo wa tene na tene matukũ marĩa mataragio nĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Bwana, mimi na wewe Bwana, mimi na wewe, mimi na wewe Bwana, mimi na wewe. Thank you very much. Kupiga call na kutufikania kifo kia goro mũno. Mwathani arotũteithia mũno kũmenyithia ciugo cia thĩinĩ waku
Ona kini tuna mamenya ni to dunia